Ni igongona rĩa mitharia rĩharĩirio kanitha-inĩ wa ACK St Stephen Jogoo GUKU Nairobi nĩguo gũkũngũĩra mũthikabu wa kanitha ũyũ diocese ya Nairobi ũrĩa ũrahurũka wĩra Joel Waweru. Na rĩrĩa mũthikabu mũnene wa kanitha ũyũ Archbishop Jackson Ole SAPIT arũgamire kwarĩria mũingĩ ritana rĩa kũnina ũteti wa njũkanĩrĩra rĩagĩa igũrũ, Ole SAPIT akĩũria ateti kũnyihia ũteti wa njũkanĩrĩro na ithagathago. The country is very noisy, and today it is characterized by a lot of noises. We want to ask the political class, please give Kenyans a break. After we fought, we expect them to work for 5 years without noise. But Kenya has never known how to conclude an election. We elect leaders, tomorrow they begin a campaign for the next 5 years without considering that Kenyans need a break. Ole SAPIT atarĩria atĩ kwa ihinda rĩu ateti makoretwo makĩoya mwerekera mwerũ wa gũkanĩrĩra o ene na mũthia gũthagathagia Kenya ũndũ ũmwe na kũmaima mweke wa kũmarutĩra wĩra. We don't know whether the current noises in the political front are genuine when we hear of impeachments of governors, now of the deputy president, or they are noises to cover up other things like the Adani and things that are hidden on the tables. Our prayer is that Kenyans need a break. Ona MATAHUITE kuma Ole SAPIT kwaria ciugo ici, gavana wa Nairobi ũrĩa nowe mũteti ũrĩa ũheirwo kanya ga kwaria aitĩka gũtheca ciugo na ũgĩ, ĩndĩ ciugo ciake cioneka kuorotererio mũnini wa president Rigathi Gachagua. No one chose where they were born, and no one chose which family they were in, no one chose which tribe. All our communities in Kenya 43 deserve recognition and space in our country. Ukifanya kitu pande hii unasema ati Wajaluo watakuwa na shida, usiguse mto. Ukifanya hivi unaambiwa usiguse Rift Valley, usiguse mtaro ama inaitwa aje. Ukifanya nyingine unaambiwa usiguse mlima. Everyone must follow the rules in this country. MIARIOINI ĩrĩa yorotereirie Gachagua Sakaja atarĩirie atĩ kũrĩ na ateti moete mũtugo wa kũhũra ũteti na njĩra ya gũtetera icigo ciao, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ wa kũrehe njatũkano cia gĩkabira gatagatĩ-inĩ ka Kenya. Kenyans want a break from the politics, and we are sure. Nikiangalia hii kanisa tuko na kabila zote hapa, si ni kweli? Huku Nairobi kuna ukosefu ya maji ya Wajaluo tofauti na Wakikuyu, kuna portal ya Wakamba. Our problems are the same as a city of Nairobi. The same pain Mama Njeri feels when she can't feed a child is the same as Mama Akinyi. We want our people to remain united without tribalism in our city and our country. We are one people. There is more that unites us than divides us. Ningĩ Sakaja no ahutĩrĩirie ndereti ĩrĩa yendekithĩtio kiumia gĩũkĩte ya kũhagũra mũnini wa president, akiuga gũtirĩ ũndũ ũngĩgirĩrĩria ũteti gũtwarithio na mbere ũrĩa atongoria mangĩona kwagĩrĩire. So please don't worry about the politics you're seeing going on. Hiyo ambayo inakuja bunge next week na huko kwingine, don't worry. Let the politicians settle their politics, because politics is part of us. But I want to assure you that we are going to have a united country devoid of tribal politics. Gĩkĩro-inĩ kĩrĩa gĩtigĩrĩire mũmbunge wa Makadara George Ladwa na mũnini wa mũtongoria kĩama-inĩ kĩa ODM Godfrey Ososi maikara ihugo nĩ kwaga kanya ga kwarĩria mũingĩ, kĩahũthĩka nĩ Sakaja kũmenereria arĩa othe mararegana na itua rĩa ica ikuhĩ rĩa gũthamĩria onjoria kuma thoko ya Marigiti nginyagia thoko ya Kangundo Road. Ũyũ warĩ ũndũ ũngĩ Sakaja akoretwo akĩorotanĩra na mũnini wa president. We are going to continue doing the right thing, cleaning our streets, making sure the matatus are where they're supposed to be, where our traders are where they're supposed to be. Last year, 52 women died in Londiani because of selling on the road. When I choose to move people from the road, watu wanaita siasa. Sitakubali siasa hiyo. We're going to do the right thing for the people of our city, because that is when we'll be judged. Hadi Nyakame TV, Leto Rakoni Bataro wa Mwage.